Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayoka mwingi na ngatho cia mwanya muno ni undu wa gututhikiriria na nguririkania we urenda sikiza tune tumande mu N kuri 23175 na gutumani free nduri kindu uraregwo watumani gutumirwo ndumiriri kuma gwa Safaricom ina ndeto makiria tumande mu N kuri 23175 nduri kindu uraregwo na oho uririkane ndagika 20 okorwo wi muhotani guthuka kuria gwa star 710 hash star 710 hash box na ithathatũ uchagure kamwe ukorwo wi mbeca-ini Oeithietu ni ingikatea nangwa keire na metiria vyatuite igituika Jesu na igenda yakuire ni tondu wa kunyende no menye kumagwo ni gucokagwo kanwa ni koru ni kenda kawithurira ndiri gorwe kukuhoera uthi urimie gukumia oro yaku ngwana ni twite hari kindu atairie thucitu sigitigia musungi nusu nikio nguoya ngaigua githuca nomenye kumagwo ni gucokagwo kanwa ni koru nikendagia mutwe kawithiurira ndiri gorwe gukuhoera uthi urimie gukumia ukirikania sukari wakwa wari level 7.5 ukiambatia na ciuria ciaku wiwi twendi nguga kamba wambe uthi nomenye kumagwo ni gucokagwo kanwa ni koru nikendagia mutwe awithiurira ndiri gorwe gukuhoera uthi urimie gukumia mathireko niciugo irio maikagia moka gwitu igarigwo ngamarutako na nio turiaga na tukanywa omenye kumagwo ni gucokagwo kanwa ni mutwe awithiurira ndiri gorwe gukuhoera uthi urimie gukumia bogo-ini Saya oh ini waka oi gwitigira wa monai au tukinyite twirerete na thina kumata tutukania ya kuria na ya ikumbi ogwo kiana muigua ciamenyire kumala kuria na kunywa twatuirio ni ngogoyo ya igwai irera thira ruku-ini neka ya kuigana ingenda kuririkana thina twarerirwo naguo atuigite na ndogo tariko ria ngujigu wakasungura Waidi mathire no tukuta munikoi mwengo na rigito cia rigisaniria thoni akirwa thina mbura yure emorinde makinyai bare amokayo kabine mono
Tũtiathia njenga maitũ athire taikio na kĩanoi tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩ riko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha Rũthuko rũnungaga rũrĩ kĩnya-inĩ gĩrĩ agambaga ta nduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ gatitha kamerĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba akĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago ciracirwo baba njerwo gwekete gĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ haya Tigiro gĩcagi kĩa ndũrĩ ũgĩ wa rũme wakĩgereire gĩca kambĩini ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari akĩakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekũigua nĩkĩmako-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩa ohirwo Jerry wa Gathuri, asante sana. Mũndũ arĩ gũkuithie no Ngai ũrĩ bata nake nĩndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ mbũrũka njũru njoke mwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ arĩa thĩikagĩtirwo gũwaga nĩ twathire mũkarĩma tũkagwa tũgethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra marakana manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩarũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkena wĩra mũtiga mwohokoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ rĩwa rĩũrĩ menye na tũragwena wakarani tiga wacira Juliana kanyoni kĩingĩra gĩterenge atikũma mũici-inĩ matare wendo wa magendo ndigacokia wakĩenagia nĩkĩo kandera thatũ ndaiguire mũrango wakong'akong'o gĩcoka kũigua thibitarĩ Abongia njĩrĩte wĩ mũriku ikarage ngĩũgaga tũrananie ndũre Juliana ĩwangerithirie ngero nene wakĩenagia nĩkĩo ngero tũrohĩngagwo ndaiguire mũrango wa kong'akong'o gĩcoka kũigua thibitarĩ Sami derereo egoiteka matikere moi adanazanesi ne matare wendo wa magendo ndigacokia wakĩenagia nĩkĩo ngero tũrohĩngagwo ndaiguire mũrango wa kong'akong'o gĩcoka kũigua thibitarĩ magithie amasa
wathi mwendo nĩ wathi na ngĩgwĩtaga nĩ wathi mwendo nĩ wandiga na maithori nĩ wathi mwendo akũnana nĩ wabwĩria gũtirĩ ũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ ikũra nĩ ngoya Ngai andeithie na ndiragũra kana ngone mũndũ mũgo ngũthima mwendo njabanini ndĩnyakagwo ikuona Jesũ ikuona mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩũ kanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno no tũgeithanĩrie mwena wa kĩrĩa-inĩ ririkana mũthenya ũrĩa twarĩ thenema ngĩona waheo cimairĩgi nĩ mũndũ ngiuga ngoro ũrĩa ngĩũrorohĩrwo maitho ngĩona ndimucu ngĩona ndimu macũngĩrĩra ũkĩnyitana ũkĩmumunya ũkĩnjĩraga nĩ mũndũ uma na nderu ũkĩĩtaga atĩ mũtirĩ mwacemania ni maheni su ni maheni maheni ayo kama nitamenyerete magendo wandigire ni kamondo kamagendo magendo maigo kamondo gagithira egitana ndumosu egitana ndumo ndugacoke kwĩandĩka rĩtwa rĩakwa ndũkae gũtũma karĩa ndĩnako gathiĩ kandathi yaku mwendwa nĩ yathirire mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ asante sana Marian Waithera generator wakũrĩ mwena wa Katal asante sana no ririkana kũgũthũka harĩ ha star 710 hash kĩrĩkĩrĩria murata tiga kwĩhũmithio kĩndoraga na maitho macamo kĩrutaga gĩthithi kĩa wega amurata tiga kwĩhũmithia amurata tiga kwĩhũmithia ndamenya ciĩko iria waneka ũgĩthiũ gĩtiga wanjambia ũkiuga atĩ niĩ ndĩ thata nĩnjũĩ kanĩ ngagĩa ciana mũrata tiga kũgirĩka tondũ waku rĩu nĩ mũtogu tondũ waku mama rĩu nĩ mũtogu kaigana tikarete kumanda kuikia kaioe nemona nengoci nienyenjere na ndigatuĩkĩrie we nĩoe na ndekinyagira na mũrata ũgĩkaruo na mũrata ũgĩkaruo mathaa matuĩkania atĩa mũthoni Johnny ũyũ ni na atera gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ kũina ndirĩte handũ ũrathiĩ toro mũndũ ũgwĩtwo Alex rĩ
Arauga atia? Atura ni agwibanga ne mugucemania thutha wa hema muone ni atia. Tucemanagia handu twacira. Alex ni mukuiguithania. Muthuri murata. Ingi we ndurugagirira. Ndi chonjo. Na mundu ungiongera gugwitira wira umuthi ri. Na kanamba no karia. Turirikania namba. Kanamba no karia kwa 0713 15 17 15. Orege ni 0713 15 17 15. Andu makena muno mundu gwitwo Waithera Njoroge generator kuma kuria Qatar. Araiga no amakenia muno. Thank you. Wibange uthio kamainira Qatar. Tukumina Qatar. Wothe tukuina. Agithie na mundu gwitwo mundu gwitwo Vijika Ogal aiga kihoco gikwo Engineer Tash ne mukenu muno thuita wa Wangui. Mundu gwitwo Lilian Saki ayo the mitambo-ini kuro na muthoni tukirikireria. Ni ndona mundu gwitwo Mwaniki wa Dania na mundu gwitwo Favor Bovin akuma Juja Road. Mundu gwitwo Anthony Muthungu akaiga kabisa kuma Nice Digital City na ni ndona mundu gwitwo Robert John na Jiri Junior na Mwaura wa Wanjiko ageithike. Mwaura wa Wanjiko nake aimo mitambo-ini mundu gwitwo pianist araiga yo guitar tiga tu. Andu ni aingi muno matwandikire na ngatho cia mwanya muno makeria. Thank you. Agari nigo horo tukirikireria. Mutinajira ritwa ria backup. John twire muthe badi yako ni mearie. Na ingi muno athikiriria kama muigi ni njitagwo Thuo Mari kana Elias Thuo barago de backup vocalist Youngsters band kabisa. Jugani thegi muno ngutuhe mweke uyu. Shukran sana. Geithania kwa nyuma menyewe kameme-ini. Joke geithia ndothe a mithi Kabati Muranga. Geithia aciari akwa me kuu Kabati, brothers yakwa, sisters yakwa. Na geithie shabiki ungi ugwitwo Mr. Mbugua na ungi witagwo Wambu kuria Kiganjo Thika. Kabisa. Thanks. Mundu wa kinanda. Muthikiri wa kameme na ngetwo Mwangi. Youngsters band koragwo ndi keyboardist. Na nitwakena muno uko twi guku. Twacokia ngatho tondu wa mweke ucio. Asante. Ngwenda kugeithia aciari akwa me haria Kandara. Geithie Mr. John Kirika na Mrs. Kirika. Mrs. Kirika. Yeah. Kabisa, asante. Mundu wa Marefe. Akiguire na Marefe. Itago gitau Andarama. Ni kwenda kugeithia aciari akwa me haria Nduka Nguru kana Kifu na jesi yothe ya nduthi hau. Othe ya ngavana, othe ya nduthi. Na ndimere ni twakena. Kabisa. Asante sana. Na andu ni maroria mucoke ringi. Ni tugwibanga uhoro ucio. Tukubanga. Ni tukatumahe rwimbo. Thengio muno. Ona menera kiu ni kionjo. Uno kuhitukira. Aigweka. Asante sana na ni twakena muno makiria muthikiria kameme kayo ka muingi. Wewe ugahoro. Cemania muthenya wa Monday cia handa thaa 4 nditagwa Ngari wa Macharia ugie na miaraho mega na ugie na weekend njega. Muthoni murathime. Tucemanie rucio cia handa thaa 2 ni undu wa matangatho ma maundu matiganite. Ni mukumenyithio. Njitagwo Mr. P ngatho cia mwanya na ugitindie wega. Gathukindikika ni akuini ithaa riri ringi tukumenya to timu ikire guku.